Oriri uteti wa mendekithia ma riboti ya BBI uthiete na mbere na gwakiriria guku bururi-ini. Riu amwe ya atongoria makanitha ni meyumiritie na kuheana mirugamo yao igie micemanio ya BBI iria ikoretwo igitabanio icigo-ini itiganite guku bururi-ini. Atongoria aya ni makumithitie imwe ya miario iria ikoretwo igituhukwo micemanio-ini ya BBI makiuga ati ni ya kurehe rumena na mugayukano gatagati-ini ka Kenya. Turona wana siasa ringi nireragwo ni njaga muno, no ringi wana siasa ni marathi makaria muno makaruga mihaka. Turaiguire uria kuraragio kuria Narok, na ringi undu mwega ungitwarithio uru no ukorwo utari mwega. Ingithio guo ni kugayakania wa Kenya, ona kugia na thina munene muno nginya ona wa kugia na undu kugia na kugayukana nginya haro. Koguo ni twarega ndeto yo gukorwo githie na mbere. Koguo ni tungihoya kugia na undu ungikika gukira ucio urekirwo wa micemanio guo. Gukiri uguo ni moritie thirikari ihe ya Kenya mweke wa gwithomera mendekithia ma riboti ya BBI niguo mahote gutaukirwo kiria kiri riboti-ini ino. Kindu ungimenya ni kiega ungimenya kiraria atia mwena waku. Riu BBI ndimenyaga mwena-ini wa kanitha yugaga atia. Kwoguo no thiaga na mbere na kuhoya nigetha twarie twi na hinya na twi na uge wa BBI ni wega copies tuheo ndu maheo copies. No twende kuheo copy tondu gutire handu tuigua BBI micemanio irokwo na hatire handu nginya tuheagwo copy. Turi makanitha-ini turi handu hothe, hatire handu hothe turaruta tuiguite tukirutirwo kana tukirutanwo. Koguo ni tukwenda tuheo copy turi atungatiri turute andu aitu turi haria hothe gugukorwo gugicemanio andu makorwo magithomera o enyewe. Atongoria aya a makanitha maugite o hindi ya mahoya ma gibururi maria maratabaniirio mwena wa Ikino. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'aram.